mwena wa X @Kameme TV Kenya na be orana igicera hau ri no korwo ukindumira ndumiriri ujire uratwamukira we mwena uriku maundu matari atia economy ri iragutwarithia na mbere na njira iriku hihi kurumirira miario ya minister wa kigina minister wa githomo muthenya wa ira mbere ya kamiti ya bunge ya githomo ri hihi uraigua twiha ta bururi miakeo yothe ciana citu ikoretwo igithoma buriri kwa ihinda riri tugukorwo turorete ku aciari ri megukorwo magikatia na nio turona uria maundu mathiete na mbere kurituha ho kani garama ya muturire okani thirikari gukorwo ikigathika magoti kihirire thirikari ri iratatwarithia na mbere na njira ihana atia araniria hamwe na ithwe niguthie na mbere kwamukira mawoni maku na ndumiriri ciaku tugithie na mbere no mbere ya tunyitanire na mundu gwitwo GM reke twambe tuhoe nigetha tutware tafarire ino mbere ya mwathani reke tuhoe. Mwathani Ngai Baba nitwoka mbere yaku kiroko kia umuthi kana rucini rwa umuthi tugigucokeria ngatho ni undu wa gutwarahura twi thayu twina ugima mwega wa mwiri ti undu wa kawaida gukorwo tukiona muthenya wa umuthi ni andu aingi muno makiria mangiendire kuona muthenya wa umuthi no matina hota ni undu wa hihi ndwari itumitiganite no ni turagucokeria ngatho ni gutwarahura twi thayu twina ugima mwega wa mwiri ndaiga aria othe maratereba tafarire no matongoretio ni director wakwa mundu gwitwo Chamo, producer wakwa mundu gwitwo Zak, mundu gwitwo Shege Kila aria othe maratereba tafarira na ya umuthi humatongorie na umateithie onageni aria tugukorwo nao reke ciugwiria megukorwo makerekereria cikorwo ciri cia kuguna eroreri aitu muthenya wa umuthi aningi ndahoera aria othe maratwirorera matongorie mihango-ini ya muthenya wa umuthi ukorwo nao mwathani ndahoya maya mothe thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia amen. Ga ni wega muno makiria ni undu wa horo ucio ri kwa ihinda riri ni wega tukorwo tukimurika uria riera ritarie guku Nairobi kaunti itiganite muno cia Mount Kenya mabururi matiganite angikorwo hihi wina kamubango ga kumagara ri ukimenye uria maundu matarie thiini wa micii kana tauni iria ingi ni tugucokereria kahinda gatari kuraya ti kuikiria turacokereria no mundu gwitwo GM ni undu wa kumuramura ngathiti citu.
Ngatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya arahukarĩkĩra tha tuthiĩte wega muno makiria mbere ya tunyitanĩire na JM ni wega ngorwo ngĩkũmenyithia ũhoro wega wĩgiĩ Sour Milking Jelly na maguta maya ma Sour Milking Jelly ni ma gĩkĩro kĩa igũrũ ni mega magũkama ni mega na moko na ni 100% natural. Sour Milking Jelly makoragwo marĩ soft magatigĩrĩra ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ona ndĩngĩhitha iria. Maguta maya ni monekaga na ithimi cia 200 ml, 90 ml kana 50 ml. Ũhoro mwega kũrĩ we mũikari wa Gĩthũngũri. Wiki ĩno Sour Milking Jelly maranyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria mwena wa Gĩthũngũri, koguo no thiĩ wĩyonere njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sour Milking Jelly, koguo ni wega ũkorwo ũkĩyumĩria nĩgetha makorwo magĩkũguna we mũikari wa Gĩthũngũri. Na ningĩ wa gatano mũthenya ũyũ, actually ni mũthenya wa ũmũthĩ, kambuni ya Pwani Oil nĩ gacĩra itũra-inĩ rĩa Kanjaĩ ka Ngima aro hamwe na St Joseph's mwena wa Gĩthũngũri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria, na nĩo magoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sour Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. Ririkana nĩ mũthenya wa ũmũthĩ maroka mĩena ya Kanjaĩ kĩa Ngima na St Joseph's Gĩthũngũri gũkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ Sour Milking Jelly na njĩra njega ya gũkama. Asanteni sana, tuthiĩte na mbere na njĩra njega mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo JM ndirona ni akinya. Good morning. Good morning, Mumbi. Ũhoro waku? Niĩ ndĩ thayo mũno, ndirĩ na ũru. Good to see you. 2 weeks. Nĩtaciumia ta igĩrĩ ũguo. It has been a long time. Yes, yes. But finally we are here. Yes. Tugacokeria Ngai ngatho. Amen. Muthenya ũcio ũngĩ Friday twarĩ na Njoroge, yes. wa Kimani. Na tukiuga na tukĩiguithanĩria wega. Tũgũthondekera rĩtwa mũno. Ati wewe mundu mutana muno na tugikoro na wĩtĩkio ati ukiuma cera ndacoka ngoka na goodies ugoka na bigiga kabisa. Riu ndirehoka cieho twarĩkania haha umenye ni wi mundu mubange njiguaga ya kuheo ndiroragwo magego koguo nie kirio kuhe ndikumbia ndikurega eni asante sana ngacokia ngatho muno. Yes, ni gukuona na ngehoka koretwo wi sawa muno ona maundu matari uria matarie. Yes, ndirenda tukiambiriria ri ngukinyerie ngeithi kuma kuri atongoria njamba kuma kuria Murang'a, Mutiru wa Njoroge kuma Ruchu, Mike Steve kuma Kamacharia, mundu gwitwo Kirathi ni mutongoria wa mbeu njithi kuria Murang'a Teachers College. Yes, acio tho wa mukire ngeithi ciao ni njamba cia kuria Murang'a. Riu bunge eno iroka next ri ndukaga cura ciao koguo ndamukira ngeithi koguo nyambĩtie gũkinyeria ngeithi tha ici ri at least ni uramenya ni ngakorwo ndi familia na thura icio akiri guo. Asante sana na ni wega muno makiria na ngehoka ati muri mitambo-ini muri mbeu njithi mwena wa Murang'a na tukehoka ni tukumuona bunge ni ukite. Asanteni sana JM ri ni wega twambĩrĩrie na People Daily niguo na uhoro uria wikirirwo muno ona ngirora ngatheti ya Nation, ngatheti ya Standard, hena uhoro urathire na mbere muthenya wa ira niguo thiini wa bunge ya bururi na kamiti ya githomo bunge-ini ri. Tareke turore headline ya People Daily irauga atiriri Ruto kills Kibaki's big dream. ati William Ruto kuraga kiroto na kioneki kinene kiria Mwai wa Kibaki akinyanĩirie. Na ni urakiona hena ciana ci hau, ni urona mundu gwitwo John Mbadi minister wa kigina na hau ni ndirona mundu gwitwo Ogamba CS wa githomo. You're right. Na gatheti ino no ithiete na mbere gutamburukio karatathi-ini ga kana na gatariria atiriri aya eriri maminista eri mekinyia thiini wa kamiti ya githomo bunge-ini ya bururi ri niguo maraugire ati gutiri na mbeca cia githomo. Ni uraririkana mutaratara uria wakorirwo kiambiririo ni mundu gwitwo the late president Kibaki. No riu ri mundu gwitwo John Mbadi ri marauga ati thirikari ri ndiri na enough resources cia gukinyaniria
free primary education, oro hamwe na free day school, day secondary education, na ginya ikauga atiriri thirikari kwa ihinda riri ndiri handu ha gutigirira ati ni yariha examination fees iria kwa ihinda riri ikinyete 5.9 billion niguo na ginya horo wigie capitation ri ikauga ati ni kugwa na capitation ya secondary igukorwo ikirekereria 16,900 na iria ikoretwo 22,244 halana. Ndeto ya kiroto giki tuga kia Mwai wa Kibaki kiroto giki gia bata kiria aroririo gwa kiona uri ngihota gwateithia rucio rwa bururi uyu no ndehire githomo gia bure. Ni ndeto yambiriirie mweri 23 January 2003 niguo Mwai wa Kibaki na Roma makwaga kuraga a introducire githomo gitari marihi thiini wa bururi wa Kenya. Primary andu matuire maremetwo ni kuingira primary akirehe githomo kiu gia bure. No ngirora mwaka ucio wa 2003 niguo Gen Z aingĩ maciarirwo koguo andu aria makoretwo me beneficiary a githomo gia bure ni Gen Z na toguo wiki mombi ginya ni hari andu aingĩ aria matahotete kuingira githomo ginya a 90s ginya a early 90s rindiria mundu gwitwo Mwai wa Kibaki a introduce githomo kiu gia bure magioka makiingira thiini wa guthoma primary. No ru mundu gwitwo CS Bandi uria niwe CS wa Treasury araugire atiriri we have been living a lie ati tukoretwo tukihenia ati no to fund free education free primary education no arauga uhoro ucio ni ugukinya muthia. Uguo ni kuga ati tukoretwo tukilive a lie ginya uhoro wigie akauga ati we've been underfunding the education sector. Ati thirikari ri ikoretwo igicompete kana gucindana na mabataro mangĩ agikorwo ni uhoro wigie marihi ma ngombo maria makoretwo makioya gicunji kinene kia kigina gia bururi na maundu mau mothe. Uguo ni kuga ati GM ati we've been living a lie uhoro wigie underfunding. Kai thirikari urenda kuga thirikari ya Mwai Kibaki ni yambiririe free primary education Uhuru na akioerera na gicoka ginya akiandandura uhoro wa secondary githomo akiguithia akiongerera capitation area araneana thiini wa secondary koguo muciari kiria araruta muciari wina mwana secondary ikibidwo aguithagwithie toguo wiki ndukariganirwo mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe warehire kigeranio gitari marihi agikinya handu thirikari yake kiambia kurihira arutwo thogora wa kigeranio na riu nuona ginya thirikari ino ya William Ruto ni yauga kugerera CS ugwitwo Bandi ginya igeranio matire na mbia cia kurihira koguo ndirenda tuone mbica ino mombi nigetha akiuga ati hema priority ngiri tuyurie priority ni kitu ta bururi. Wa mbere wita mutongoria wa bururi na thirikari yaku ni muga ni mukweheria free primary education. Wa keri ni muga muciari ni oriri hagira thogora wa kigeranio. Wa gatatu ginya ciana iria cie secondary muga capitation mutire hota gucirihira muga ciana iria cie day school mutire hotaga gucirihira school fees yet muciari ona uria utarahotaga kurihira mwana wake boarding kanyamu kau kanini aratengeragia mwana wake thiini wa day school rucio rwa githomo ri ruiha ndukariganirwo umwe wa goals iria the ngima ikogwo setete sustainable development goals githomo ni kimwe tondu twiragwo education is the greatest equalizer. Githomo ni kyo kigananagia mwana wa muthini na mwana wa gitonga mumbitiga ni githomo tutingire haha tiga Uhuru tiga Mwai wa Kibaki makoretwo makirehe continuation ya githomo kiu gia bure tutingire haha koguo hidiria mundu gwitwo Bandi CS arauga ati githomo we have been living a lie githomo tikyo tufati gukorwo tukira mbia
nĩ mũndũ wĩ kĩroto-inĩ. And actually angĩkorwo nĩ ũrona hau rĩ hena ũhoro ũngĩ wĩgiĩ non-existent schools na ũhoro ũyũ nĩ ũhoro thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rĩ mũmbunge wa Luanda Dick Maungu nĩ ũrakorirwo akiuga atĩrĩrĩ hena thukuru igĩrĩ cirakorirwo ikĩgwĩtwo gũkorwo ciamũkĩrĩte ciringi mirioni 50 50 million harĩ 1.3 billion infrastructure fund kana kĩgĩna kĩa infrastructure ũkũria no rĩu rĩ na thukuru ici cirerĩkana nĩ Kamuret oro hamwe na Bomet secondary schools. Actually hena kaũndũ nguonete rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ itanoka rĩ hena kanyamũ nyonire kegiĩ maũndũ maya ma thukuru ici na ngwĩciria onawe hihi nĩ ũkonete na nĩ mũndũ gwĩtwo mũmbunge wa Bomet Central Richard Kilel he kaũndũ arekĩrire ndiramenya kana nĩ kũgeria gũtheria arauga atĩrĩrĩ nĩ aracokeria ngatho President William Ruto nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩte kĩĩranĩro gĩake gĩa kũheana 50 million harĩ kũrugũria Bomet High School thĩinĩ wa Bomet Central na akauga following consultations kana mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na Ministry ya Gĩthomo rĩ mbeca ici rĩ nĩ irekereirio kũgerera Tenwek High School. Tenwek nĩ ũrona nĩ gwetetwo aca ndĩgwetetwo haha Kamuret na Bomet nĩ cigwetetwo no rĩu Tenwek High School rĩ nĩyo ĩra act harĩ gũkinyanĩria ũndũ ũyũ wa kĩũyũ wa Bomet High School nĩ ũranyita ndĩranyita Tenwek nĩwe ĩrahũthĩka gwaka area Bomet kũgerera PFM Act guidelines na akauga atĩrĩrĩ waki wa thukuru ũyũ rĩ nĩ ũkwambĩrĩria as soon as possible gũtigĩrĩra atĩ quality education nĩ yakinyĩra arutwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. I mean Bomet no dry exist. Okay, dry exist na ĩno ĩrahũthĩka atĩa kũmĩkĩria mbeca you imagine 50 million in terms of 50 million ingĩrũgamĩrĩra arutwo aigana nĩ irathi cigana ingĩaka yes surely on a capitation ĩno ĩraga rĩ nĩ arutwo igana mangĩrũgamĩrĩrwo nĩ 50 million ĩno 22 having in mind irabatarĩkana ngiri 22 harĩ o mũrutwo 50 million is a lot of money. It's a lot of money tugakirigwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere nĩguo na kaũndũ kau wagweta rĩ ka Ghost Schools rĩ nĩ kaũndũ kerĩga kũmũrĩkwo na njĩra ya wariĩ mũno nĩ Auditor General mũndũ gwĩtwo Gathũngũ na akĩmũrĩka na akiuga thukuru iria ikoretwo igĩtũmĩrwo mbeca ciĩ thukuru rĩera itira exist nĩ thukuru nyingĩ mũno koguo hĩndĩ ĩno in a time hĩndĩ ĩrĩa bandi marauga matirĩ na mbia cia gũfinance gĩthomo nĩ kĩũria kĩnene kĩreyũria mũrauga mũtirĩ na mbia yet nĩ mũratũma mbia kũrĩ thukuru itarĩ ho he kaũndũ kangĩ ndĩrenda tũrore na njĩra ya wariĩ mũno ta rĩu thaa ici rĩ thukuru nyingĩ ikũbindwo kũhinga tene tondũ thirikari ndĩtũmĩte capitation ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtũma ya gũkinyia thukuru icio nginya date ĩrĩa ĩbatiĩ kũhinga ĩrĩa gũbatiĩ gũkinya na ũmenye mbia ici cia capitation nĩcio irihaga supplier mũndũ ũrĩa wa supply mboco nĩgetha arutwo marĩe mũndũ ũrĩa wa supply mahiga tondũ kwĩna kamwako karathi na mbere cukuru arĩhagwo na mbia ici cia capitation koguo ndĩrenda tuone andũ arĩa mahutĩtio nĩ arĩkũ wa mbere mũciari nĩ amba hutio tondũ ona ngwatanĩro ya arimũ a secondary nĩ iraiguithanĩirie nĩ kuongerera school fees to capitation ndĩrakinya mũciari nĩ amba hutio hau mwarimũ nĩ ahutio tondũ thaa ici ara struggle na kũiga arutwo cukuru atatũmĩirwo mbia nĩ thirikari wa gatatũ kwĩna andũ arĩa maikagia tenda thĩinĩ wa macukuru matiĩrĩga kũrĩhwo mateta makoretwo marĩ maingĩ ũhoro-inĩ ũcio exactly koguo ona mũndũ ũrĩa ũrĩhagwo agoka ageka shopping hau duka-inĩ yaku mũndũ ũrĩa ũrĩhagwo agathiĩ kũrĩa kambuni-inĩ ya ngari akagũra gakari kana agathiĩ na mbere gwĩka supplies ndarĩ na mbia noguo nĩguo economy ya Kenya ĩrathiĩ hagũkĩte ĩni nĩ ũhoro wa kĩeha mũno makĩria na nĩ ngwĩroragĩra ka interview kangĩ ka mũndũ gwĩtwo president wa hau gabere wa bũrũri wa America Bill Clinton akĩũrio interview-inĩ nĩ mũtongoria ũrĩkũ angĩenda gũcemania nake na eciria mũno for a few seconds eciria mũno
Nĩ augire ũ? Augire hĩndĩ ĩyo tondũ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo President Mwai Kibaki arehirie ũhoro wa free primary education. Augire mũndũ gwĩtwo Kibaki nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ egũkinyanĩria kĩroto kĩa arutwo aingĩ, ciana nyingĩ mũno. I don't know kana Kenya nĩ maranyita what that means, what President Kibaki did, what he did, millions of kids. In fact, reke tugerie kuthathaura hanini kiria Mwai wa Kibaki ambĩrĩirie from scratch, kĩndũ gĩtarĩ ho, kĩndũ gĩtekĩrĩtwo budget-inĩ, nĩkĩo William Ruto araremwo nĩ sustain. Kĩndũ kĩ budget-inĩ gĩkoretwo gĩkĩrwo budget-inĩ kuma hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki, nĩkĩo William Ruto atangĩhota gũtwarithia na mbere. Ti ũndũ mũgeni arambĩrĩria, nĩ ũndũ ũkoretwo budget-inĩ, nĩ ũndũ I mean it's nĩũndũ to hau wiki arutwo HELB, arutwo arĩa me university, ithuĩ nĩ twa benefit mũno na HELB. Thaa ici reke ngwĩre mahota gwĩkora iroto-inĩ magĩeterera HELB. To ũguo wiki Bandi bado nĩ araugire mũtaratara ũrĩa makoretwo magĩfund makĩrĩhĩra arutwo a university naguo no nginya ũkinye mũthia. Ũyũ mareta differentiated unit harĩa marauga atĩ hena ciana ninde na iria itarĩ ninde, nĩguo mekuoerera. Koguo it will not be a surprise kana ti ũndũ wa kũmakania kuona andũ a university kuma thaa ici makĩambia kwĩrĩhĩra. Koguo na njĩra nguhĩ tũngiuga William Ruto nĩ ahotorete gũtigĩrĩra atĩ gĩthomo in fact nĩ gũkũ nĩ kũhotomia gĩthomo, to be honest. Tondũ ta rĩu Mombi ona nĩ gũkĩgũithia, na rĩu mwana wa mũthĩni nĩwe ũkuona thĩna. Tondũ niĩ nĩ ngũririkana Mombi tũgĩthoma primary, kĩrĩa twarĩhaga no mbia cia remedio, na rĩngĩ igeranio nĩ tũgwĩka igeranio ta cia JESMA kĩndũ ta kĩu, nĩ wakoraga mũrutwo nĩ araingatĩrwo ciringi 100. Ta kĩnjĩre hĩndĩ ĩrĩa thaa ici mũciari arĩhavaga kũrĩhĩra mbia iria thirikari ĩratũire mũrĩhagĩra, rĩu kuma rĩu nĩwe ũkwambia aigĩrĩrwo mũrigo wothe. Wĩna ciana primary, wĩna ciana secondary, wĩna ciana university. He kanyamũ ndĩronire mũndũ ũrandũmĩire rĩrĩ, mũrutwo wa Kenyatta University arandũmĩire mbia iria abatiĩ kũrĩha mwaka ũyũ. Abatiĩ kũrĩha 356,000 mwaka ũyũ academic year. Abatiĩ kũrĩha 356,000, 356,000. Niĩ tondũ ndĩraumire campus mĩaka 2 mĩhĩtũku, nĩguo ndĩraumire university, o mwaka ndarĩhaga 40,000. Ngarĩha 40,000 na harĩ 40,000 rĩ nĩ ndĩratũmĩrwo HELB cia gũsustain ta 50,000 o mwaka. Koguo rĩ ona 50,000 ndĩratũmĩrwo, na niĩ ndathoma hĩndĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Koguo na 50,000 rĩ hi mũciari no akũrĩhĩre nuthu, ici ingĩ rĩ ũtigwo nacio cia kũrĩha nyũmba, ũsupport mũciari. Rĩu reke tũkĩre mũciari ũrĩa ũrerorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ti kũmũraga ngoro tondũ nĩguo gũkĩrĩ gũkĩra tene tũgokĩra tene nĩkuo gwatũkinyi haha. Nĩ ndĩ na ũndũ wa kuga. Kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twathurire ambunge na wĩra wao mũnene nĩ representation rĩ, mũgambo wao wĩha maũndũ ta maya makĩhanĩka, tondũ mbia ici nĩ ciĩkĩrĩtwo budget-inĩ. Ũngĩhota atĩa ũtwĩre ndũrĩ na mbia cia kũrĩhĩra mũrutwo school fees, ndũrĩ na mbia cia gũikia capitation, no State House ĩrekwo renovation o mũthenya? It doesn't make sense. Reke tuone ũrĩa ndeto ĩno ĩgũtambũrũka, tondũ nĩndĩramenya mawoni nĩ megũkorwo marĩ maingĩ. This is a nĩ issue nditũ mũno makĩria, na nĩndĩramenya ndĩkũrĩkĩra haha. Koguo nĩ ithuĩ no gũkorwo tũkĩmũrĩka nĩguo sisi macho tu tuone ũrĩa maũndũ kwa mũkiri kwarire tene. Koguo ndeto ĩno nĩ tũgũikara tũkĩmemũrĩkaga
tondu reke ngwire Mumbi githomo ni gia bata na tutingithaka na githomo kia a Kenya. Yes, niguo ni ndirona nyamũ ĩno nĩ irehire kũmenya, reke tukorwo tukirora hena horo ndona kiria itagwo atia People Daily horo wigie castration mbere ya ndemekete ati thimu-inĩ yakwa ri ni horo wigie ciiko cia uhahami wa kimwiri niguo na ni mendekithia ma kamiti ino kiria ino yakorirwo gicanguru iria ratongoragio ni mundu gwitwo Baraza. Uhoro wigie yes ni ndamiona. Task force ino ri irendekithia chemical castration for sexual offenders. Idrakimenya kamiti ino iria yuga iratongorio ni mundu gwitwo uria wari munini wa mucirithania munene mundu gwitwo Dr. Nancy Baraza. Na ni kamiti ya 42 people aria makoretwo makiriunga miena itiganite gukorwo makiungania maboni ma muingi. Riu marendekithia atiriri aria othe makorwo makinyitikana makihahama whether ni andu agima kana ciana defilement makorwo magikwo kindu kiretwo chemical castration. Chemical castration ni kuga atia kuringana na ngathiti ino ri no ria itariirie ri niguo nita hinya wa tuge ni hari mundurume ni hinya wa undurume kana aria riu matabania ciiko ici magakorwo makiehererio hinya wake wa kuonana kimwiri ni weretwo chemical castration ni undu wa maundu maria makoretwo magithie na mbere uhoro wigie femicide na magakorwo magigweta incidences ciganona na marauga nginya ati in the past 2 weeks ciana 20 nicio ikoretwo ikihahamwo niguo na atumia maiganona magakorwo ona makinyitwo kia hinya na magakorwo magitariria nginya mwena wa Kombewa county ya Kisumu. Hena mundurume wa 37 years uria urakorirwo agikio ngono ni undu wa gukorwo akihahama mwana wa 6 months niguo kurerikana ni stepson. I mean 6 months. Haya no turona mwena wa Machakos niguo hena kairitu ka miakena karia gakorirwo gakinyitwo kia hinya. Ni ura imagine ni nja wa gate ya thukuru niguo na I mean ndeto ikiha muno. Yes, uhoro wo hahamire eketuge ni kironda gikoretwo gigithegea thini wa community ini itu. Yes, na niriendekithia riega tondu maragitariria makauga mundu anyitikana na giko gikiri taru okorwo ni ta mundurume arume kwa muhano ni hari hormone etagwo testosterone niyo heaga mundu undurume ucio nekamuhe nyota wa maundu magugikenia na riu ni maragitariria makauga ino chemical castration ri ni ndeto ya kuheo dawa iria iko block hormone ino gukorwo igi go control thini wa mwiri-ini ikorwo koguo ni kuraga hormones ikoraga hormones icio igacokia nyota waku wa gukorwo gika giko kiu na thi. Nie ndina mawoni mere Mumbi ni ndiranyitwo titi ni undu wa gitumi giki ni undu wa maundu ma siasa na ki ni ndekora thinie na ngikara thinie ta wiki we kiumia kimwe ni ndirahoria curu nie ni ndirahoria curu ndikuhe ng'ano icio riu gitumi kiria giratuma njuge kaundu gaka ni riri hindi ya ndari kuu ri ni nda interactaga na andu me thinie ni undu wa itumi ici na ni ukuigwa andu amwe makiuga nie ndi guku ni undu wa kuigirirwo no ni the moment wa thitango ni ukona kindu gitagwo charge sheet ni uheagwo charge sheet. Yes, ukona ginya charge sheet ni mundu ucio ahetwo ri gutire handu haronania report ya ndagitari ati ni examinire mwana ucio na akiona mwana ucio ni mane mugerengero yo koguo ni riendekithia riakwa ringikorwo atiriri yes ni murarehe uhoro wa chemical castration kuri andu aria mekite giko giki. Yes, no ni gukorwo bado watho-ini ucio atiriri ati hindiria mundu anyitwo gutire mundu ugatwarwo igoti-ini kana gutire mundu ugathitangwo hatari na report ya ndagitari
hatari na statement ironania muthigari uria wonire mundu ucio ria mbere tumaundu tu ni twaundu twa bata muno gutigakoragwo ate andu marihitanagia muthuri na mutumia mahitania mutumia akera muthuri agatengera jamba cito igatwarwo kuria igekwo giko kiu ni kaundu ge gubatara gubacirwo na gikiro kinene muno muno na ucio ni undu ukoretwo ho muno makiria ukona nginya amwe maraserve kamite na kuria kungi ni andu innocent andu matari na mahitia andu maigirirwo ni undu wa hihi ngucanio ni wandiga utaona ni ngukuonia kuigirira ni wahamire kairitu gakwa koguo ni maundu makoretwo ho koguo na maundu maya magikinyanirio ri ni wega thirikari gathike na irumie in terms of agikorwo ni uthuthuria agikorwo guo wauga evidence iria irona ikorwo no mu fiu atiri undu tanganja uyo niwe wa committee ke giko giki good point ningi horo uyu ti uhoro tungikenera ona hanini na ti uhoro tungienda uthie na mbere ona hanini and of course ni turamenya ati ikundi cia gutetera ihoto cia umundu ri ni gukorwo na mawani mao tondu uyu ti uhoro gukorwo kiamukirwo wega uguo muno makiria ti kaundu kahoro na no njuge gabacirirwo muno tondu taru nuona twa bururi-ini twahitukirio watho wa Terrorism Act na ihenya utambite gwikirwo ithimi iria ibati gwika riu tha ici niguo thirikari irakate andi iraguthura andu na uguo gukunja koguo ni maundu megubatara kariguo makoretwo matekuhuthira niki koguo watho o wothe ukihitukio no nginya uroragwo na miena eri ati gutire mundu gakorwo in power au tumire na njira itagirire haya hau hangi ni rona horo wegie ripoti igie IPOA auga police brutality IPOA offers ideas to curb excesses ni horo wegie ripoti ya IPOA nirakorirwo ikigweta maundu matiganite megie uhoro wegie uria maafitha a borithi makoretwo matari na waigiriki na nginya uhoro wegie wihariria hindi ya mirurungano iria koretwo igithie na mbere ya Gen Z ripoti irarekereirio muthenya wa ira ni IPOA no na gukiri uguo nirakorirwo ikiuga ati borithi ni marakorirwo makionania undu wegie restraint kana hihi kwaga gukorwo me excessive muno makiria niguo ni maundu matiganite na marakorwo makirecommend maundu maiganona maria hihi ruhonge rwa borithi ungihimbiria gutigirira ati ni maruta wira wao na njira iria yagiriire niguo yes undu umwe ruhonge rwa IPOA na ni ruhonge ruria rukoragwo ruki igirira kabiru wagiriru no ruti wira wa thigari ni uretikirire no rauga ati wa mbere thigari ni ciatumirire hinya mukiruku na hinya mucashu wa keri ni ati uria thigari ciabati gukorwo cikihando andu aria mari maandamano-ini arurungani citiari professional muthigari kuringana na training iria hetwo he uria abatie kuhando mundu urarurungana na reke njuge ni IPOA ni irekirire mukonde na irauga matiarumiriire maundu maria mabatie gukorwo makirumirwo na ni hari mendekithia maria IPOA iraneanire wa mbere ni iraugire uhoro utumiri wa technology ni kindu ubatara gutumika muno ni thigari makiria gutumira maundu ma videography kuoya video na ki nigetha kuiga accountable andu aria meka giko kiu taru kwina ciuria nyingi iroranio uyu mungethaniro kauga ikera thirikari inyu ni nyumo atumire guns na wangi makauga inyu ni nyumo atumire guns ngucanio koro thigari ni ciari na video cioyaga makoya video ati uyu nu uratua nduka tutingirorania ciuria icio tondu tukinyete handu tukaigua ati mwanake wa miaka 17 niwe wanyitirwo after maandamano no andu aria tuonire mena miuthi guku tauni andu anene mena miri minene acio gutire handu matwaritwo koguo riu ni riendekithia rimwe IPOA iraheanire undu ucio ngi ni gukorwo na specialized unit okorwo ni ta medical support ndio maandamano marathi na mbere ni gukorwo na andu arigitani
nigetha mundu aumia agatangikirwo na ihenya eni na horo wigie community engagement sure gutigirira ati hena mechanisms cia gutigirira ati aria marabanga mirurungano ino ni makorwo na ngwataniro njega kana wiguano mwega na uhoro wigie aria maragithingatithia ugitiri uhoro wigie haria megukorwo magicemania maundu mau mothe zones iria ikuhuthika hindi ya mirurungano ino niguo yes na ni maragikorirwo magikira mukonde ati andu 65 ni mateire mioyo yao 342 magituika injured na ginya thigari 171 ni ciatuikire cia kugurara uhoro wake ha muno makiria haya tukimurika karatathi gaka nana ri hena ngano cigano na hau ingenda tumurike nirona Senate bunge ya Senate ri Senate plans new power sharing bill. Gwiciria hindi ciothe bunge ya Senate ni igwa ihatiririo muno ni bunge ya bururi National Assembly. Tondu maita maingi makoragwo makigeria uria wothe gwa no gwiciria tutikoretwo tukiona ngucanio yo nene. Gwiciria rita ria mwisho riari hindi ya revenue sharing bill ya 2020. I think that was the last division of revenue. Niyo twakorirwo tukiona thigithigi nene muno makiria no riu ri ni marenda onao makorwo na mahinya niguo matiganite magutigirira ati onao ni makorwo na nyamu ino yakwa ri ndimimenyerete muno ni irehire ni gucoka thimu-ini riu ni irehire thigithigi no hatire na thina ni marenda gutigirira ati hena mawatho mamwe makorwo makihitukio na comment mawatho mamwe gutigirira angikorwo for instance ni horo wigie mutaratara wa kweheria wafici makamishona aria makoragwo me independent commissions iria independent no menya wira uyu ukoragwo uthukirwo National Assembly nima matikoragwo na ki matikoragwo na kawira kau haya heno horo wigie angikorwo ni vetting cia state officers marenda onao magairwo ki magairwo mahinya macio mahinya maya maundu maigana ona uguo marenda onao makorwo magithukirwo hinya na makorwo magicenjia mawatho maya JM riu ri tuko tu funny gwiciria ni situation imwe niko ifani ati ginya andu marakinya handu yes no athurirwo no ru ni hindi uretherera mawira but anyway ni maragitariria na makiuga ni mekwenda mawira maya oko ni commission siria independent tutigire ikawira kau tuhutanie oko ni mundu urenda guthurimwo thini wa commissions icio reke tukorwo na wira ucio state officer angikorwo ni marenda gukihitukio reke matumagwo guku no menye bare uguo ni kuga hihi Senate ndine na wira wa kuigana I mean they idle ni taguo kana ni ndumiriri iriko but you see tariu ri turario horo wa kahinda karia county ta Kiambu uhoro ugima wa mwiri ukoretwo urugamite thiku 70 ni wira wa Senate kumenya niki county yo ina thina koguo ri ona gikorwo ni maretia mawira mangiri kawira gaka gaguthuri tondu menye oversight ya counties cio the 47 ukoragwo i hari ma MCAs na hari Senate yes koguo Senate ni ibatie imenye wira uria munene inaguo ni kuigirira kabiru county ici no ru menye Senate mena thina umwe tondu ni makiugaga onio upper house koguo ni marakinya handu makarigwo atiriri upper house no mawira maria maingi na mabata mekuria thiini wa National Assembly koguo ni makigana mahinya na ndugakiriganirwo ica ikuhi ni maraheo kiria oversight fund koguo megukora kagina onao megukora na kagina onao megukora kagina onao koguo marenda kagina na powers ngani gwitia kinyamu giki onani yes Senate aya good luck haure kado ni urona riri uhoro wigie Nakuru Nakuru governor husband fire back at impeached deputy president ni uraririkana hindi ria brigade ya mundu gwitwo Gachagua yari mwena wa Bahati Nakuru ri ni matharikirwo na makorwo makigirwo migiki maundu matiganite
na Gachagua akiuga atiriri mundu uria urabangire maundu maya ri is none other than mundu ugwitwo muthuri wa Susan Kihika Samburu akiuga niwe ukoretwo agika maundu mau na akauga ati actually ni mundu wina hinya muno thirikari-ini actually he's the tugiuga atia governor de facto in fact miario ya former deputy president Rigathi wa Gachagua augire atiriri ati thiini wa county ino ya Nakuru mundu uria uranaga Nakuru maundu ma county ri ni Susan Kihika no mundu uria uranaga Nakuru maundu national ni Samburu muthuri wake na akiuga ati thigari ici ni heo mamukunyeire thiri makamwira atiriri Rigathi wa Gachagua ni ugaga ni ari intelligence ya iguru muno akiuga ndi mundu ngwihoka muno ujieire thiri akajira atiriri thigari cia mukagira orders kuma gwe Samburu akamura higira cenjira ikiatia gas riu kai mundu gwitwo Samburu ni aragicokirie augire muguo tukucokagirio haria wokira na ni mutumia uracokirie mutumia ni uracokirie na arauga atiriri leave my husband alone tigana na muthuri wakwa he is not an elected leader ndacaguritwo ni muingi no ni muhuri biashara kugithia atia ati civilian raia niwe uratha thigari akorwo agika atia agithoga mishemanio na akamwira atiriri do not bring your nonsense to my family, we have known you for a while, you are a propagandist. Ati nitukui ukoragwo irwo ni muhuhu na ndeto itari ciama ati na bitterness ni undu wa his political downfall na maundu matiganete riu ni Susan Kihika urauga maundu maya mothe Samburu ndaritie ni Susan Kihika uraria ati we uyuirwo ni maruru tondu siasa ni yakuremire niguo araugire Susan Kihika tukuona uria maundu maya meguthii na mbere kwiyumia undu interesting muno no tera kuigua Gachagua agicokia to ni nake gucokia ndakiuragiriria haya hau kianda ri na actually ni undu interesting tondu thiini wa ikereka ritu ria mwisho ri tugukorwo na discussion ino na agene itu DPP Chief Justice clash over protesters terrorism charges ne wafici ya thitango cia muingi oro hamwe na mucirithania munene gukorwo makihingicana ni undu wigie thitango ici cia protesters cia utoi ni uramenya ati DPP mundu gwitwo Ranson Ingonga akinyiriirie atiriri aria makuruhanirio na mirurungano ya Gen Z ri meguthitagwo na thitango cia utoi umwe wao ni mundu gwitwo Boniface Mwangi na Giere kuma I think Kiambu marathitagwo na maundu maya in fact ni aingi actually ona mubunge wa Manyata ona toguo wiki ginya ciana iria ciothe cianyitirwo ri ciothe irathitangirwo no horo wa terrorism na riu mumbi ndeto ino ya clash ino iriri kana andu amarariana riri maandamano marikari Chief Justice mundu gwitwo Koome ni athire kuri igoti ria Kikuyu iria riacinirwo akiuga atiriri ino ri this is an act of terrorism giki ni giko giotoi hindi iria DC munene wa DCI na munene wa ODPP mundu gwitwo Ranson Ingonga marokirirwo ni muingi marerwo ni muratumira terrorism act oru mutiratumira ria fatiri mara riu niguo Ranson Ingonga aria yumiririe arauga atiriri ithuona ti ati ithuĩ turamenya tureka ati maundu maya turarumirira miario ya Chief Justice tondu we niwe waugire atiriri andu ara marekire cieko ici ri irari act of terrorism nake Chief Justice muthenya wa ira riu ni aracokirie arauga atiriri ndiaugire oguo kumuhe rutha rwa gutumira watho uru mutigathitange mundu na terrorism
angĩkorwo mũtirĩ na ũira mũiganu. Na mũthenya wa ira mũndũ gwĩtwo Igonga rĩ, tondũ ririkane ona mũndũ gwĩtwo CS wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen rĩ, onake nĩ akoretwo akiuga ciĩko icio ũthũkangia wa indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ni terrorism kana ũtoi. Rĩu gũkakĩonekana ta DPP rĩ arahũthĩka nĩkĩ executive mwena wa gĩsiasa. Na mũthenya wa ira arauga atĩrĩrĩ ati ithuĩ tutikoragwo tukirũmĩrĩra mawatho kana direction kuma kuri mundu o wothe, na kuona ati executive ũyũ nĩ ũndũ ĩranyita mbaru rĩ ti kuga atĩ tũreka ũguo tũkĩka atĩa tũkĩmahotithagia gũkinyanĩria kĩ marĩa marenda gũkorwo magĩkinyanĩria. Na arakorwo akiuga atĩrĩrĩ, actually I'll quote what he said, terrorism is not only when you bomb using bombs. Ati utoito hindi ria waikia nduthuki. Yes. No nĩ rĩrĩ, when you but also when you commit acts that endanger human life, government installations, ta bunge, magoti, icio ciothe, which is an act of terrorism. Rĩu nĩ ũrakiona, koguo hena ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũkoretwo tũĩ terrorism. Nĩ marageria gũtaũra terrorism na njĩra ĩrĩkũ. No nĩ wega rĩrĩ, nĩ wega Renson Igonga agĩtarĩria kaũndũ kau rĩ agaquote arathoma gacunguru gacunjĩ karĩkũ ga gatiba, tondũ watho ndũthondekagwo na meciria ma mũndũ ũmwe. Ndũngĩũkĩra thĩinĩ wa Terrorism Act agatwĩra haha nĩho ndĩraruta kaũndũ gaka. Ũguo auga atĩ wathiĩ gwĩ government installation iyo ni terrorism agatwĩra hau nĩ haugĩte ũguo. And it's interesting tondũ rĩrĩ no araugire atĩrĩrĩ watho ũyũ ndũkoretwo ũkĩhũthĩka nĩguo actually frequently since inception kuma rĩrĩa wagathĩkirwo ndũkoretwo ũkĩhũthĩka mũno. Koguo ũga create mwĩcirĩrie wa atĩrĩrĩ uria DPP kana rũhonge rũrũ rwa thitango cia mũingĩ rĩ nĩ gũkorwo ũgĩka atĩ ũgĩthitanga andũ na thitango itarĩ ho kana thitango itagĩrĩire. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthathaũra ndeto ĩno mũno makĩria tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ watho ũyũ nĩ ũrĩkũ, watho ũyũ rĩ tondũ nĩ ũndũ wĩna kĩriga bwana JM. Nĩguo na tondũ nĩramenya nĩ mũgũkorwo na mawakiri hau thutha-inĩ rĩ ona niĩ nĩ ngwĩrorera tondũ kĩrĩ mũndũ ona niĩ ũrebanga gwĩka watho rĩ nĩ ngwĩrora nĩgetha ngĩtaũkwo nĩ maũndũ maya. Ĩni aya tũkĩmũrĩka hau hangĩ rĩ let me go back Ndeithia GM hau ũguo mbere ya ndĩmĩkinyĩte nĩ ndamĩkinyĩra. Reke tũkorwo tũkĩmũrĩka hanini ngathĩti ya no tũtũtũthiĩte rĩ karatathi ga 12 rĩ no kararĩrĩria ũhoro wĩgiĩ nĩ ũraririkana mũndũ ũyũ thĩinĩ wa thibitarĩ wa KNH mũndũ ũgwĩtwo Kennedy Kalombo Tole nĩguo. Na rĩu rĩ hena maũndũ maigana marakorirwo makĩyumĩria kũrakĩrĩkana atĩ nginya ena type 2 diabetes ena mũrimũ wa epilepsy kĩbaba na nĩ akoretwo experience seizures na maũndũ matiganĩte na nĩ arakorirwo akĩhingĩrĩrio kwa ihinda nĩguo ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa ũhoro ũyũ ũgũkorwo ũgĩtacũkio na ũrĩa maabitha aitũ a ũgitĩri rĩ megũkorwo makĩhandle ndeto ĩno. Kalombo Tole nĩ mũndũ ũrĩa mũrwaru ũrĩa ũkoretwo ũkĩnyata kwa ihinda na kwa ihinda rĩrĩ nĩ akoretwo athĩnjĩte arwaru erĩ kũu thibitarĩ. Koguo ona makiugage na mũrimũ ũcio rĩ no nginya agĩkwo atĩ watho ũrũmĩrĩrwo. Ĩni Okay. Haya tũgĩthiĩ na mbere reke tũkorwo tũkĩamũkĩra ngathĩti ya Standard. Standard twambĩrĩrie na Standard itigwo tũhutie Standard. Haya hena kaũndũ ke haha karauga atĩrĩrĩ headline ya werauga atĩrĩrĩ dirty organ trade. Ririkana ũyũ nĩ ũhoro wĩrĩga kwĩyumĩria kahinda gatarĩ gathia nguũguo na nĩ ũhoro wĩgiĩ Mediheal na nĩ ya Dr. Swarup Mishra arĩ mũmbunge wa Keses na nĩ ũhoro wĩgiĩ organ trafficking na ĩkonania atĩ ũrĩa nginya amwe matindĩkĩrĩirio gũkorwo makĩheana angĩkorwo nĩ higo ciao na
it's really sad. Thini wa uria maundu maya mothe thirikari itakoretwo ikiregulate ikorwo ni mathibitari maya gutire na mitaratara miromu ya gutigirira atiriri maundu maya matinathie na mbere ni ndeto ya kiha uria thibitari wa Mediheal ukoretwo ukihura thuguri ya ciega na makiria ciega cia higo na uria makoretwo magika thuguri ino na njira ya kiundutho tondu tariu okorwo ni ta marihi makoretwo magika thuguri ino makari handu na kashi koguo ni makoretwo makigeria nginya kweheria evidence ya thuguri ino iria magika na toguo wiki andu aingi ni makoretwo magitindikiririo muno na tariu ndona ati he nginya mwana wa miaka 8 wekire thuguri ino ya ciega ciake koguo ukarigwa atiriri mundu wa miaka 8 ri kweli ni akinyite handu ha kuhota gutua itua ria ati ni ngwenda kwendia ciega toguo wiki uhoro wa KMPDU ni kindu mabati gukorwo makiregulate na bado uhoro uyu wa kwendia ciega ici ri ukoretwo ugikika ni nginya ndagitari matari qualified rungirora hau thiini wa ngatheti ya Standard kuratuika marigitari 300 aria makoretwo thibitari ni ya Mediheal maumite kuma kuria bururi wa India ona ti andu mena license cio rigitani koguo gukahuthika nginya andu aria makoretwo magika transplant ino kana kuruta ciega ici ti andu makinyanirie ikiro ni horo wa kumakania muno makiria niguo na irauga atiriri nginya kuringana na report iria yacabithirio July 22nd ikimia giki Mediheal niyakorirwo igika conducted a total of 476 kidney transplants niyakorirwo igika mutaratara wa guthinja kana transplant ya kidney 476 ni gatagati-ini kari kuma 2018 na iguo nginya 2025 kani twekeda thabu kawega ati ni kuma 2018 and 2025 yes iyo ni miaka 7 na mwaka udukire muthia koguo tuge ni miaka 6 ni 476 476 yes 476 divided by 6 ni kuonania o mwaka ni mekaga transplant 79 tugae na 12 ati o mweri andu atandatu ni mathia kukwendia higo ni makoretwo magithi kukwendia higo haya ni urona atiriri gatagati-ini kaya ri 150 na 170 mari 60 na gukira haya uria mukuru ri ari 8 years and the youngest miaka 8 okay uguo kugite ri mwana wa miaka 8 ri araheana kana no uraheana authorization exactly yake gukorwo agika kana agiko transplant gukorwo akiendia higo yake I mean ni horo uramakania muno makiria no tukumurika atiriri uthuthuria uyu ugikinya ha kihoto ni gikuonekana yes na no nginya horo ikirio atiriri riu ino ni Mediheal ya kinyitikana tokorwo hihi kwina thibitari ingi ireka thuguri ino na tiga ici 476 iria turamenya ri tokorwo hena ingi hihi kiria kingi tokorwo hihi he andu makinyaga handu makora makagwo na miri yao yairwo nigethe thoko guciega heno horo cio heno horo wigie nginya report ino ni yakorirwo iki flag irregular NHIF payments kuri Somali nationals we yudu wa horo cio JM ri reke twikirie oro hanini tu ituracokereria ndagika cigana na mbere ya tuthiete na mbere kana mbere ya tukinyite ikirikaini riu ringi yes Orera Kameme TV.
As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences.